Welcome to yet again another lesson of Let's Learn Kikuyu. And in this one, we are going to try to unlock the secrets to a happier life. And this is in our endeavor to increase our Kikuyu language knowledge. So let's begin. To set us off, appreciate what you have. Kenagîra all gîkûyû. Kenagîra kĩrĩa wĩnakĩo. Kenagîra kĩrĩa wĩnakĩo. Eat healthy. Rĩaga irio ngacĩru. Rĩaga irio njega. Kana rĩaga irio cia gũthondeka ũgima wa mwĩrĩ. All those terms mean eat healthy. Learn from mistakes. Wĩrutage kumana na mahĩtia. Wĩrutage kumana na mahĩtia. And always be nice. Koragwo wĩ mũndũ mwega. Koragwo wĩ mũndũ mwega. Show appreciation. Cokagia ngatho. Cokagia ngatho. Be kind. Koragwo wĩ mũndũ wĩ tha. Koragwo wĩ mũndũ wĩ tha. See the positive in every situation. Wĩrute kuonaga maũndũ mega ikĩro-inĩ ciothe. Wĩrute kuonaga maũndũ mega ikĩro-inĩ ciothe. And don't forget to self-reflect. Gĩaga na kahinda ga gwĩcokera. Gĩaga na kahinda ga gwĩcokera. Have an open mind. Koragwo wĩna meciria matarĩ matumanu. Koragwo wĩna meciria matarĩ matumanu. And very important, do what you love. Ĩkaga maũndũ marĩa wendete. Ĩkaga maũndũ marĩa wendete. And don't forget to believe in yourself. Wîîtîkagie. Wîîtîkagie. Let go of your need to control. Tigaga gũkorwo hingo ciothe nĩwe ũnyitĩrĩire. Tigaga gũkorwo hingo ciothe nĩwe ũnyitĩrĩire. And drop the resentment within. Rekia rũmena rũrĩa rwĩ thĩinĩ waku. Rekia rũmena rũrĩa rwĩ thĩinĩ waku. And last but not least, cherish your loved ones. Kenagîra endwa aku. Kenagîra endwa aku. And don't forget to join me yet for another one, just like this one. Nĩ ngatho mũno.